Thirikari kugerera ministry ya githomo guku bururi-ini makoretwo makihinyereria gukinyanirio gwa gicunji kia 100% kia arutwo aria maraingira kirathi-ini gia form 1 indi kuri na icigo itari irakinyaniria ndeto ino. Hindi ya mihang'o ya uheani wa basari mwena wa Kiruguya, mihang'o ĩrĩa ĩratongoragio nĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya Gatagati Gacoki Gĩtari, nĩkuo mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo Kirinyaga ya Gatagati Kennedy Machora ahithũrĩtie atĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa arutwo arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa 8 mwaka mũhĩtũku na matirĩ maraingĩra kĩrathi-inĩ kĩa form 1. Tuko 100%, kila mtoto ameenda grade 7 na wale wa form 1 tumechukua 98%. Tuna 2%. Hii 2% ndio tunatafuta, na mimi nafikiria ya kwamba hii 2% ni wale wazazi either mtoto amemwambia mimi nataka kuenda Kerugoya Boys na chiwezi, au mzazi mwenyewe ajui anatoka wapi anaenda wapi, ako na mtoto nyumbani. Gukiri uguo Machora ugite no marathie na mbere na mũngũrũrio wa nyũmba kwa nyũmba magethana na arutwo arĩa matarĩ maraingĩra kĩrathi-inĩ gĩa form 1. Gũkũ nake mũnini wa County Commissioner Daniel Ndege akĩruta mũkana kũrĩ aciari gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho nĩ gũikara na ciana mĩciĩ-inĩ. Tunakuja kwako, kama ulipi school fees tunasunguka uko na kuku, uko na mandizi na kila kitu. Tukipata huko na hiyo tunasema kwa nini ulipi, na kama ulipi tunakuchukulia hatua ya negligence. Kama uko na mtoto wa grade standard 8 acha enda form 1, ikiwa ujui mahali unatoka na mahali unaenda, kucha kwa ofisi yangu nikueleze vile tutapanga mpango. Mtoto naweza nikamtoa nyumbani na ile uniform ya class 8 asome form 1 mpaka upate pesa ya kununua uniform na upate pesa ya kulipa hiyo lunch kidogo kidogo. MCAs aria megwikinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ hamwe na watatu gatagati-inĩ ka 5 aria meriga kũmunya ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ makĩranĩra gũthiĩ na mbere kwarĩrĩria na gũtungatĩra mũingĩ wa Kirinyaga. No mũramĩona aba itongoretio nĩ Kawangũi ĩretwo team Wanjiko, ate timu ndoi na nĩ timu ĩtagwo gwaga na nĩ yakuga gĩciko gĩtwo gĩci na gĩcakũri gĩtwo ndoi gĩcakũri. Korwo gũtĩ ndawa thibitarĩ tũkauga gũtĩ ndawa thibitarĩ, korwo nĩ kũndũ gũtĩ mĩrĩngĩti thibitarĩ tũkauga gũtĩ mĩrĩngĩti thibitarĩ. Ihinda-inĩ rĩu nake mũmbunge Gacoki Gĩtari nĩokĩrĩire mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrĩa augĩte nĩ itanya rĩa atongoria ya kwĩguna o ene. Nĩ ithuĩ tũracokia ciana citũ thukuru tiguo? No nyende kũmũria atĩrĩrĩ andũ a Kenya kana arĩa marĩ igũrũ rũmĩrĩro kuma gũkũ Kirinyaga Central, vau mbere yo ciana icio maratwara vena mwana wa Raila vau, vena mwana wa Martha vau, vena mwana wa Kalonzo vau, matige gũtũkua wana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.